Thutha wa ngucanio cia makundi iria ciagucĩrĩirie timu makiria ma 100 kuma wodi-inĩ ciothe 8 cia Naivasha, rĩu timu 16 iria ciegwatĩire tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa timu 16 njega nĩ irĩkĩtie kũbangwo draw-inĩ ĩrĩa ĩrahanĩkire ira wodi-inĩ ya Maela. Harĩ ngucanio cia gĩkĩro gĩa timu 16 njega iria ikanjia tarĩki 21 mweri ũyũ, gĩkundi kĩa A kũbangĩtwo timu ya Huruma na Maela Wazee cia wodi ya Maela hamwe na timu ya Red Army na Oserian FC cia kuma wodi ya Olkaria. Gĩkundi kĩa BK na timu ya Ajax United na Naivasha Cypher cia wodi ya Hell's Gate, oro ũndũ ũmwe na timu ya Rutere na Subati Flowers cia kuma wodi ya Biashara. Gĩkundi gĩa C kwĩna timu ya Jungle Potters na Young Sparks cia kuma Maĩ Mahiũ iria igacemania na timu ya Juventus na Fantasy cia wodi ya Naivasha East. Gĩkundi kĩa DK na timu ya Kĩhoto Youth na Naivasha Police cia wodi ya Lakeview, gũkũ timu ya Bigot Flowers na 11 Stars cia kuma wodi ya Viwandani igĩkuruhanio gĩkundi-inĩ gĩkĩ kĩa mũthia. Nĩ mbĩtĩka ikenereirwo nĩ arĩa maranyita itemi ikereka-inĩ rĩrĩ rĩa kerĩ. Tugakena mũno nĩ tondũ wa mũtongoria mfadhili wa tournament ĩno ya Naivasha Champions League kwĩyumĩria arĩ ũmwe wa kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ mwena ũyũ wa Naivasha, ko twacokia ngatho mũno. No twĩyũria atĩ kũngĩyumĩria andũ ta aya aingĩ mwena wa Naivasha, anake aitũ nĩ matigũkorwo me idle mũno, tondũ mwena ũyũ wa Naivasha mũno anake nĩ aingĩ mũno. Tunamrudishia shukrani sana wakili kwa sababu ya ameweza kutushika sisi kama vijana na pia kama wale ambao ni referee, ameweza kutupa zoezi ya kutosha. Nake mũtabania wacio wakiri Joseph Njoroge augĩte itanya rĩake nĩ kuonia mbeũ njĩthĩ ya wodi ciothe 8 cia Naivasha kaũndũ ga gwĩkaga kwa ihinda rĩa mwaka mũgima. Njokeria athaki othe kuma gũkũ Naivasha nĩ makoretwo mena ingiuga discipline ya igũrũ, na nĩ makoretwo makĩonania atĩ mena talent thĩinĩ wa ũhoro wa gũthaka mũbira wa magũrũ kana football. Koguo ithuĩ no kũma support na mbeũ njĩthĩ, the future belongs to them, na nĩkuo kuona okorwo nĩ ũhoro wa talent, kwĩna talent njega mũno ya mũthako wa mũbira, na ingĩenda tũngĩmanyitĩrĩra anake aya no matuĩke marĩ kana no makorwo me foundation njega ya bũrũri witũ. Timu igĩrĩ cia mbere harĩ gĩkundi nĩcio ikegwatĩra tigiti wa kũingĩra gĩkĩro-inĩ gĩa quarter finals. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ, rĩtwa rĩakwa nĩ Captain Festus Lango.